Atumia aingĩ nĩ metigĩrĩte kwamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ kumana na marĩhi ma njoherera, ũndũ ũrĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia thĩinĩ wa kaũntĩ ya Gĩthii Mary Otora atheretie akiuga mbeca ici iticiaraga marĩhi ta maya na kũhinyĩrĩria atumia metĩkĩre kwamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩguo mahote gwĩkũria. Nimewaletea pesa ya kufanyia miradi yenu mbalimbali, na nikishawaletea wale watafanya miradi yao vizuri ionekane wakati ule ofisi yangu inakuja kuwatembelea, pia itawaulisha kwamba muweze tena kuweka maombi mengine ili muongezwe pesa. Ihinda-inĩ rĩu mũnini wa komishna mwena ũyũ nĩorĩtie aikari a gĩcigo gĩkĩ gũgacagũra atongoria arĩa marĩ na cioneki cia kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Sisi kama administration ya serikali tunafuatilia maendeleo ya wananchi kama hizi, na ni jukumu yenu pia kuangalia ya kwamba wale viongozi ambao wanawasaidia muhakikisha ya kwamba wanaendelea, si namna hiyo? Mararagia o hĩndĩ ya kũrugũrio gwa kĩganda gĩa gũthondeka ũkĩ mwena wa Bobasi kaũntĩ ya Gĩthii. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.